Nĩ twakinya ihinda rĩngĩ rĩa kũinũka mĩciĩ. Tũtingĩriganĩrwo gũkwĩra we nĩwe warorire kĩrĩndĩ kĩrĩa gĩakumĩte matukũ mana thutha. Ũkĩra arutwo aku nĩ ngũcaĩra kĩrĩndĩ gĩkĩ tondũ gĩkoretwo kĩnanie matukũ mana. Ũkiuga wakĩreka kĩhũndũke kwao mĩciĩ gĩkũringĩkĩra njĩra-inĩ. Ũndũ ũcio tondũ gũtirĩ wanakũrũmĩrĩra anainũka moko matheri. Ona gũkinya gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki tũtigakinya kuo moko matheri. Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twagũthaitha ndũkareke tũhũndũke moko matheri. Arĩa matarĩ na breakthrough finances, we mũtũra muoyo, we ũhingĩte mĩthitho matu-inĩ, mwene betha na thahabu, ũroiga nĩ ũkũhingũra ndirica cia matu-inĩ. Twetie mbia cia kĩrathimo, twetie betha cia kĩrathimo, twahoya ngorodi cia kĩrathimo. Hingũra ndirica cia matu-inĩ, ara guoko gwaku, era Ngai ndagũthaitha, njĩkĩrĩra betha, njĩkĩrĩra thahabu, nĩ tondũ wa ũtugi waku. Wĩ mwĩhokeku na wĩ mũtheru Ngai, we nĩwe mwene betha na thahabu. Twahoya breakthrough financially, twatiga roho wa thirĩ gũkũ, maroni nĩ twaregana namo, ũkombo wa mathirĩ. Aya mogoro maku mathigithio uga ndatiga mathirĩ makwa mothe gũkũ, gĩconoko gĩa ngombo ndetigithũkania nakĩo. Ambararia moko maku warĩre Ngai Roho mwĩre ndagũthaitha, mwene betha na thahabu, mwene mĩthitho ya matu-inĩ, mwene ndirica cia matu-inĩ, hingũrĩra mũthitho mwega wa mbeca wĩkĩre moko-inĩ makwa. Ndagũthaitha ũndigithũkanie na kĩrumi gĩothe kĩonjohire kana ndohirwo mbia-inĩ ciakwa. Nĩ ndaregana na gũthũkũmaga kana kũruta wĩra, ngainũka moko matheri. Ndaimono iria irĩaga mbia ciakwa nĩ ndacikũma, nĩ ndaciheragania thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Reba kayandere mamasia, mĩrango yothe hingũrĩtwo nĩ ndaimono ĩrĩa yũkaga gũthũkangia mbia citũ iria tuonaga mũico wa mweri kana mũthenya. Ndaimono icio irĩ mĩrimũ, irĩ mathĩna, irĩ aici, nĩ twacikomera kĩgongona-inĩ, ciugĩrĩrie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru.